Muthenya wa kerĩ thutha wa ihingo cia Monanio ma ũrĩmi na wonjoria Nairobi kũhingũrĩrwo mũingĩ, mĩhang'o no ĩthiĩte na mbere oro wega. Kuma honge cia thirikari, kambuni kĩũmbe, ikundi cia gwĩkũria gatagatĩ ka aingĩ makĩgĩa na mweke wa kuonania indo na motungata mao. Tũndiraga na mĩtĩ ya avocado has, tũkũragia matunda na tuka propagate seedlings. Utathiaga gwane nyina urugaga wega no ni umuthi ni ndona undu ungi munene na ndiraga ndi murimi muno no riu ndakora urimi wikuo na ndona ti to nginya marigo mendaga guthererio guku thi na ithuĩ twĩhũthĩra ya gwĩkĩra mahuti kĩkĩ magĩrĩ mũgũnda ũcio wagĩrĩirwo gũkorwo very clean nĩgetha irigũ rĩu rĩkagĩa na hinya na rĩgaciara ũrĩa kwagĩrĩire. Rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi arutwo kũhĩtũkĩra irabu ciao cia ũrĩmi iria irĩ ngumo ta 4K Club matitigĩtwo na thutha monanio-inĩ maya. Tumekuja hapa kwa kufuga sungura. Tunafuga sungura ya California White na Rex. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na munini wake Njoroge Muchiri magĩkinya monanio-inĩ maya na kũgĩa na ihinda rĩa kũhungura honge-inĩ ngũrani na kwĩyonera marĩa mekuo. Rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi nĩ rumwe rwa kũrĩa macerete makĩyonera kuma ũrĩithi wa ng'ombe o nginyagia ũtaaramu wa ũrĩmi wa irio na mĩmera ũrĩa ũkinyanĩirio na njĩra cia kĩrĩu. We need to make sure that this becomes a place of opportunity, that throughout the year we have activities. We are now opening the Expo Center tomorrow. The president is opening it, that people can be using to exhibit, and that we can use this as a place to get opportunities for our young people, and for those in whether it is manufacturing, whether it is in whatever other business aspect. So at the year throughout the year, that this place must be a behavior of activity. Koretu tutakiri wira-inĩ miaka ĩrĩ no riu ni turacokire na ni ndĩrona kwĩna maũndũ mega mũno marathiĩ na mbere. Ore muthenya wa kerĩ wa monanio maya ma ũrĩmi na biacara ma Nairobi, mũigana wa andũ arĩa meyumĩrĩtie ũrĩ othe, onjoria arĩa marehete indo ciao makiuga marĩ na mwĩhoko atĩ thutha wa President William Ruto kũrugũria monanio maya muthenya wa rũciũ, maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Hihi gũgĩkinya rũciũ, Thursday na Friday, tũrahopu nĩ gũkorwo na turnout njegega. Ngĩribotera Inooro TV rĩtũ rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.